nä kiumia kä kuma gä a twä rä gaine ngakånyita å geni gå kå kwa irio to gä theri na ceceni-inä yaku ya Inooro TV. må thenya wa må thä tåkorwo tå kä ruga kä ndå kä ega na kä ndå gä bacä rä irwo wega nä guo mwana waku kana we wä na mwana hau må ciä agakorwo akä menya nä kä agä gå korwo akä rä a kwerwo atä a kwega muno må rä o kuo nä chef Triza Brian ndä kuo wega no ndäracukuma na ndärakiona ha wä na må taramu måkorwo må kä ruga nake nä guo må korwo må gä tå tarä ria wega step by step atä mwana rä arugagä rwo irio irä kå ndä gwa må kiuga nä snacks nä koguo no å tå he menu ä yothe nä guo tå korwo tå kä mä menya sawa sawa rĩu mũthĩ ndauga tũkũruga snacks either cia breakfast kana mwana ũrathiĩ cukuru nĩgetha Brian mũtigae gũita ciana no cũrũ mũnyitĩte haha ũguo akĩregire kũnyua to nginya mwana anyue cũrũ so ũmũthĩ tũgũthondeka smoothie nĩ tũgũthondeka smoothie na smoothie no rĩ nĩ tũkũmĩthondeka na matunda nĩgetha ikorwo ĩ appetizing na ikorwo ĩ healthy bado kũrĩ mwana na tũgũcoka tũthondeke oats tũgũcithondeka maita merĩ ĩmwe gũkorwo ĩ blended ĩyo ĩngĩ gũkorwo ĩrĩ o ũguo nĩ tũkũmĩrĩte tũkamĩruga halafu tũmĩkĩre matunda nĩgetha ĩkorwo ĩrĩ appealing kĩrĩa kĩngĩ tũgũthondeka pancakes na ici pancakes ũrĩa tũgũcithondeka rĩ tũgũcoka tũcitinange in different shapes nĩgetha cientice mwana kũrĩa nĩkĩ twĩna kĩo ha metha kana nĩkĩ tũkorwo tũkĩhũthĩra gũthondeka recipes icio citũ twĩna maembe yogurt iria strawberries sausages matumbĩ matherũkĩtio oats mũtu wa ngano bread crumbs matumbĩ methĩ baking powder cukari cinnamon na peanuts mũkĩmũtiga mũkĩtayarisha na mwarĩkia harĩ ũhithaga mũthĩ ngũtuĩka mwana ndiregete kũhithĩra kau kena strawberries sawa haya thank you haha kwamba wikire iria oats ino itu ri ni tukumĩtherũkĩtie hanini like ta ndagĩka 3 nigetha at least ituĩke soft tondu ni ya mwana so wikire iria ritarĩ rĩingĩ ucoke wikire oats na ni haha ri ngũkorwo ngĩthondeka pancake nĩguo haha ndekĩra iria ndĩrenda gũcoka njĩkĩre mũtu witũ wa ngano haya mũtu-inĩ ũyũ witũ ri nĩ tũgwĩkĩra gacukari gacukari ka mwana tũgwĩkĩra kaigana atĩa nĩ ũrandara ũmũthĩ ona ũngĩkĩra ka tablespoon kau wĩna ko tondũ no ũgwĩkĩra ga cinnamon kongerere mũcamo kau nĩ kega mwana no amendete kĩndũ kĩna cama haya twĩkĩre cinnamon iyo nĩ njega cinnamon nĩ njega na ciana ona sometimes handũ ha gwĩkĩra cukari ona mũndũ nĩ ekĩraga irigũ mũtu-inĩ ũcio kĩrĩa kĩngĩ tũgwĩkĩra rĩ nĩ baking powder nĩgetha tũtigakĩruge pancake flats kĩrĩa kĩngĩ tũgwĩkĩra nĩ matumbĩ pancake butter itũ nĩ njega ĩbataire ĩkarana ũguo ndigakorwo ningĩ mata mũno rĩu Dorcas rĩ ndenda twĩre atĩrĩrĩ he mwana ũyũ ũtendete kũrĩa na especially greens angĩkwo atĩa tondũ ciana nĩ itũgiaga mũno nĩ kũrĩa green wa mbere kĩrĩa gĩtũmaga ciana irege greens nĩ gũkorwo nĩ tũ-introducaga greens tũcereirwo mũno ũkoraga maita maingĩ tũ-introducaga greens mwana wa mĩaka 2 mĩaka 3 tondũ hau mbere ũrĩa tũkoragwo tũgĩka rĩ tũkoragwo tũgĩciblendera irio-inĩ koguo rĩu mwana ũcio wamũhe green ĩyo rĩ wa mbere mwana ũcio ona ndararirĩte na green ĩyo tondũ ndakĩmĩũĩ wa kerĩ texture ĩrĩa ĩraingĩra kanua gake nĩ texture atamenyerete koguo advice ya mbere ya kũ-introducera mwana greens nĩ tũ-introduce mwana arĩ o mũnini tugaga introduce irio ciothe iria ũrona no ũhe mwana waku before mwana ũcio akinyie mwaka alright nĩgetha akũre o kĩndũ kĩu akũre amĩũĩ rĩu after 1 year na wageria kũmũhe mwana nĩ ararelate na irio icio nĩ ararelate sawa ũndũ ũngĩ ũtũmaga ciana irege irio ta greens kana irio ingĩ ina texture nĩ kũ blend irio ihinda inene
mwana ndagakĩrĩrio 9 months akĩblendagĩrwo irio kuma 9 months agetikira kuheagwo to texture kahora nigetha gũgĩkinya mwana ũcio agĩkinya mwaka ũmwe no arĩ irio iria family ĩrarĩa rĩu ũkoraga rĩngĩ to blendeire mwana akinyia mĩaka 2 na nuthu rĩu nĩguo ũrageria kũmũhe irio icio agacirega. That's good. Na tũrathoma mũthenya wa gũthoma. Haya, Dorcas. Rĩu hau ũrĩa ũgwĩka oats icio rĩ ũkuongerera karia kanini ũtukanie ũcoke rĩu wĩkĩre introduce matunda mako. Okay. Ona mwana fast there visual koguo no nginya uruge indo iria ira appeal kwĩ mwana iria ira appeal maitho ma mwana na nĩkĩo njugaga kaingĩ multivitamin ya ku boost appetite tio kĩndũ kĩa mbere wenyagĩrĩra ambe wĩyũnie mwana ũrĩa ararega kũrĩa nĩkĩ nĩ food fatigue nĩ gũkĩnogio nĩ kĩndũ kĩmwe nĩ gũkĩnogio nĩ kĩrĩa arekĩrĩrwo marangi marĩa meho tarĩu ũngĩrora ũti ĩno itũ nĩ kĩndũ gĩthaka etio ona mwana rĩ nĩ aramĩenda tondũ nĩ arona aroria rĩ mĩrĩa thaa cigana tondũ nĩ kĩndũ appealing kũrĩ mwana nĩ rĩu ĩno no ĩheo mwana ũrĩa ũreruta textures mwana ũreruta gũtanuka rĩu ĩno rĩ kana ona mwana mũnene ona wa 5 years agĩthiĩ thukuru mwana okĩrĩte rũcinĩ agacemania na kĩndũ ta gĩkĩ rĩ ona akĩigua ona aroria rĩ kinya cukuru rĩ arute bagi-inĩ ciana iria ingĩ cione nĩguo Kibra shines in black and gold. Get ready for the Nubian Cultural Festival, Kibra Fest, happening at Kibera Primary School. Enjoy a full day of culture, music, food and community. And it's free entry. With electrifying performances by Risandro Mayo, Aliyah and Brady. Then, as the evening sets in, the legendary Les Wanyika take the stage for a grand musical finale. Tickets for the evening show available now on View Tickets or dial *487*30#. Celebrate culture, community, great music. Kibra Fest, April 4th. Don't miss it. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mweke ga kwĩgithia biacara-inĩ ya kwendia na gũkombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩa mũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400,000 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩmbice wĩra-inĩ waku ona kana we diaspora wenyitithanie na Maridadi Investment Cooperative wĩonagĩre kĩndũ o mweri tũcerere wabici-inĩ citũ Regius Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Na ngĩkorwo we nĩ ũkwenda gũikara hakuhĩ nani no nginya ũtigane na maũndũ maku. Safi anyitĩrĩire mũtũrĩre wake. No nginya ithuĩ tũhotane. Nĩkĩĩ gĩtũmire we ũke na tukutuku? Nitiam arang'ang'ana gũkinya ho. Niĩ njĩtagwo Nitiam Dalmia na no njĩke ũrĩa wothe ngwenda. Nĩkĩ ndĩreka haha ũrĩa ndĩrakuona nĩ ũgũithĩtio madaraka. Na ũgwacenjia kũragĩa moritũ mangĩ. Ũmenye mĩrango ya nyũmba ĩno nĩ mĩhinge tondũ wa kũnginya tene. Ũrekonorithio. Nĩndĩkĩtie kũmenya. Thutha wa gĩcanjama kĩa ũmũthĩ gũtirĩ gũtũgĩrio rĩtũgagĩrio. Ndingĩkirĩrĩria kuona hĩndĩ ĩrĩa Safi araikarania na mũthuri ũcio tondũ we arĩ wakwa. Inoro TV mũciĩ wa thinema mwaki ũrĩa o rũgano rũkũigaga na thuti. It's the morn my way. So I see that all my life will glitter up for a man alive.
The other thing ndeciria uthondeke tuguthondeka smoothie niguo smoothie yo itu ri ikira ugwikira kari ndugwikira yogurt blender ini Triza ungirora smoothie itu ina indo 5 ina yogurt ina iria ina njugu ina strawberries na ina maembe koguo toiga ona mwana anginywa ngirathi mumite thukuru sawa mwana ucio ena indo nyingi thiini wa ka volume kanini muno tondu nie nawe no tuhote kunywa volume nene no mwana tondu anywa ka volume kanini kuringana na age yake tu mwana uyo nanywete ngirathi mumite thukuru ni kindu nutritious kiega nake onake kindu araigwa ni taste tondu smoothie no ri to kuga ni ya mwana amihuthire ta snack au mathukuru ona rucini agithie no amenywe qualify gutuika breakfast no amihũthĩre breakfast no amĩkue cukuru kana igũthũka ndangĩmĩkua cukuru tondu nuona ena iria na ena yogurt rĩu ĩngĩgĩthiĩ ikare bagi-inĩ mathaa merĩ matatũ rĩ no imũrehere thĩna koguo ĩno no anyuire either breakfast mũciĩ kana rĩu snacks hĩndĩ ĩrĩa me mũciĩ tũrĩ aciari rĩ nĩ tũmenyeraga ku grab snacks ici cia supermarket ndũgĩtũtarĩrie ũtwĩre indo icio hihi cirĩ nĩ ũgwati thĩinĩ wa mwana mũkũrĩre wake kana cirĩ o sawa nĩguo indo icio nĩ tugaga ti njega kwĩ ciana tondu ukoraga snacks nyingi iria ciendagio ukoraga nĩ itha cina sukari mwingi ciena maguta maingi ni overly processed preservatives nyingi muno ugakora mwana ucio rĩrĩa arahuthira indo ta icio maundu maingi thĩinĩ wa mwĩrĩ wake matirathi ũrĩa magĩrĩire o ihinda rĩrĩ nĩ turona obesity muno kuri ciana tondu ciana riu turacimenyeria indo icio ina sukari mwingi ina maguta maingi tutiramenyeria ciana uhoro wa healthy eating na riu riria mwana ucio ambiriria kugia na maundu ma obesity na kiri ukona riu mwana ucio ni arumirirwo ni mathina mangi diabetes gwi ciana iri kuo koguo ni wega kurutaga mwana kuria the healthy snacks na tugaga ta muciari mwana ndaga ku guide reke we guide mwana ona muthwari ni ugaga mutituru rungaga riria we munini koguo riu tungiambia kuruta ciana the healthy eating kuma maria nini ona mwana ucio akuraga na undu ucio uri thiini wake twarikia indo ithatu riu kindu kiria kingi ndirenda tuthondeke ri ni scotch eggs niguo scotch eggs ri ni itumbĩ kunikitwo na ga sausage niguo urona ngika niguo ndirageria kuri coat no na riu ureka tari CBC riu koguo ri haha ri ni wega muno ka involve nginya mwana waku sindio so by the time arakinya kuria ri ni gukorwo iri interesting muno na nikiona rimwe tugaga mwana akinya age ho ta mĩaka 3 mĩaka 4 ri ni wega ku encourage mwana waku mugakoragwo na keriko tondu ria mwina keriko ri ni appreciateaga irio icio murathondeka tondu menye tugaga ciana ni social beings mwana akobagio ria andu aingi mareka na nikio wonaga ringi ugakora mwana gwaku ndariaga no akinya thukuru ni undu wa kampani ya ciana iria ingi araria ona tugaga ona as early as even 5 years ona mugithie shopping okorwo ni ya thoko niki ni wega ugathiaga na mwana nigetha akamenya niki kiragurwo akamenya the other day ndirathekagio ni mwarimu wa kuria Kamaisani gathomaga tondu amerite ma classify iria ciumaga kwi mimera na iria ciumaga kwi animals riu mwana andikire nyama yumaga kwi mimera
Kugo ni wega tukainvolve ciana citũ ngwĩciria rĩu tũgũthondeka macio merĩ. He hĩndĩ ũngĩpakĩra mwana irio ciake kana tũ snacks kana kĩ, mwana ũcio agĩkinya cukuru rĩ, ũgakora indo icio nĩ ikimanire. Tũbataire kũmũpakĩra atĩa? Okay. Okorwo tũraria ũhoro wa snacks rĩ, kĩndũ kĩrĩa wagĩrĩirwo ũrore nĩ wega kũpakĩra mwana indo iria ategũstrain gũkua, kana indo iria itegũkorwo na wĩigũ mũno. Tondu maita maingĩ ũkoraga ta rĩu okorwo nĩ ranji wa mũpakĩra rĩ, ũmenye mwana ũcio aumire rũyũmba 6 kana 6:30. Rĩu ũgakora rĩrĩa athiĩ aiga rĩngĩ maigire bagi nja, kũruta tũ gloves tũtũ njoe tũngĩ, aigire bagi nja riũa-inĩ, ũgakora rĩrĩa kwĩna indo very wet na ikaigwo handũ hena ũrugarĩ mũno, nĩ itũmaga irio igathũka na ihenya, tondũ nacio bacteria nĩ ciendete handũ he ũrugarĩ na handũ hena wĩigũ. Koguo korwo nĩ kĩndũ ũrapakĩra mwana, advisably tũindo dry nĩ tũkoragwo twĩ twegega, tondũ na mũkuĩre na mũigĩre ũgũkorwo arĩ raithi. Ta rĩu ga pancake ta gaka ũngĩgatinia tũcunjĩ ũguo gaikie bagi-inĩ, kau gatiĩthũka. Ona ningĩ kũmũpakĩra ũngĩona ga container karĩa gakoragwo kagayanĩtio, haha nĩ hakĩna, haha nĩ hakĩna, kau nĩ kĩega tondũ nĩ gekũgiria irio itokoyane. Kana ningĩ ona ũngĩkĩaga kau rĩ, no ũpaki tũ container tofauti, ũmwĩkĩrĩre okorwo nĩ kamũcere ũmwĩkĩrĩre ga container-inĩ gaka, aka kangĩ nĩgetha mwana onake akinya rĩ, onake akarĩa kĩndũ kĩega. Maguta maya matikwendwo makorwo me mahiũ mũno, tondũ na mahiũ mũno rĩ, ningĩ nĩ rĩkoragwo rĩkũhĩa thĩinĩ. Kia kuhe kanya kangĩ gagũkorwo ngĩkweheria harĩ nĩ tiam kaimana. Ndikwendaga hikio nĩ kĩhũngũ-iyo, ngwendaga thil, ndikwenda kĩhiko gĩkĩ. Ona niĩ rĩu ndirĩ na bata gũtuĩka mũthuri guo. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa tũbataire gũkorwo tũkĩrĩa wa gũthiĩ thibitarĩ kũremwo nĩ gwĩka ũndũ. Nĩ ũĩ mwĩroreri atĩ gũkũ mũciĩ ũyũ oro mũthenya nĩ ciĩgemaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ atũteithĩtie mũno na ũhoro wa gĩthomo kĩu, tani ndĩrarĩ na thĩna ũcio wa cukari. Ĩgĩkũhe muonere oro ũndũ ũmwe hihi ta rĩngĩ na ndurumeni tofauti ĩgemaine na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. Ũngĩrakara wandĩkaga tũbarũa kũrĩ ngoro, ũra na ihenya, kugerera blood pressure, kurehagĩra ataramu na arigitani ngũrani. Njĩra ĩrĩa njega ya kũrigita nĩ gũthĩnja na kũruta fibroid. Igego rĩa inaina ti kuga rĩrutwo. Reke tũcokerere irio citũ cia kĩmerera. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka. Ukira wina muoroto bururi utanaihura inegene na matuhuhu tukamurika maria marakunuka kumuramura magatheti rucini ni kwa mwanya ngindiriku na nditigaga kuria niki gitumi twarahukaga na ciuria iria igukoniye we kuringana nawe thayo ugaga niki hindi ya wigwako muci kuma uteti public participation yagirwo ni gwikwo mbere ungirora arutani ri gutire thirikari iri yandika arutani aingi kuma independent family micie irago ngiko ni ndogo ona aria mari kihiko-ini ndagika ino ni aramenya haria muigwa wake uri no ningi muigwa ucio ni kurutwo rutagwo ugima wa mwiri miaka ndingituma magego maku maume giko nikio gituma ndatio iriaga irio kiria kiriaga irio ni cells cia mundu wa gatano naguo
koguo nĩ ihinda rĩkũranĩire wega rĩa kũrora marĩa marĩ thĩinĩ wa mĩthako. Aria cia karate tũmenya ararĩrĩria ũhoro wa mũthako ũrĩkũ, tũtikone taekwondo thĩinĩ wa karate ĩrĩa araria, na tũtikone judo thĩinĩ wa mũthako. Inoro rũcinĩ o mũthenya kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Atumia nĩo ituge itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inoro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Kwerwo atia? Nĩ kwega mũno. Gũkũ ndĩgwa nĩ mwena wa Wangigĩ Gabete. Nĩ Wangigĩ Ndũnyũ. Na ndĩrona matunda wĩna mo haha mathaka metagwo dragon fruits, na maya nĩ modera tũkorwo tũkĩarĩrĩria. No tũtanamba kũgũra matunda rĩ, tũthiambe tũkũmenye wĩtagwo atia? Njĩtagwo Emily Jerry, ndi community worker, ndi CHP, na nĩ nyendagia Ndũnyũ ya Wangigĩ, nyendagia indo ici cia gũteithia mĩĩrĩ itũ. Na ndĩrona itunda rĩa dragon fruit haha wĩ tayari wĩ narĩo, no ũkorwo ũgĩtwĩra dragon fruit nĩ rĩrĩ mĩthemba kana no itunda o rĩrĩa tu rĩgũra rĩa dragon fruit? Dragon fruit nĩ rĩ mĩthemba mĩingĩ, he rĩa yellow na hena rĩrĩ itune nĩrĩo metaga rĩa purple. Rĩrĩa ndoka kũgũra itunda rĩrĩ nĩkĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩrora mũno nĩguo ngũre itunda rĩrĩa rĩkinyanĩru kũrĩo? Itunda rĩrĩ kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrora mbere rĩrĩa rĩru rĩkoragwo rĩrĩkĩtie rĩgatunĩha rĩothe, rĩgacoka haha igũrũ nĩ rĩtuaga ndigi ici cia gũkũra kuma na thĩiniĩ tondũ nĩ rĩhumbĩre, nĩ kĩndũ kĩhumbĩre gĩtingĩkinyĩrwo nĩ kĩndũ, rĩgatumana haha igũrũ nĩ ũkuona, na rĩrĩ rĩngĩ o taguo. Rĩu itunda rĩu nĩ ikũrũ kuma mũgũnda na kũgethwo rĩgethagwo na ũigĩrĩrĩku mũnene mũno, ndũngĩkahũra oro ũguo, no ũtinirie na magathĩ hakĩenda kũringana na kĩhonge gĩkoragwo gĩkomete na mwena. Rĩrĩ wagwĩta ũhoro wa ndigi icio, ndĩrona harĩa hena itunda rĩna ndigi, rĩu nĩ kuga rĩtirĩ rĩrakũrĩra wega kana kuo nĩ kuga? Rĩrĩ nĩ ikũrũ na rĩthiĩte kũrĩkia kwĩruha, koguo rĩrĩ nĩ rĩtigĩtie kwĩruha, rĩrĩ nĩ rĩrĩkĩtie kwĩruha. Na rĩrĩa ndoka kũgũra itunda rĩrĩ nĩ rĩrĩ mathĩna ma igunyũ kana mathĩna ma gũbutha, kana itunda rĩrĩ rĩkoragwo rĩ fresh hingo ciothe? Itunda rĩrĩ rĩkoragwo rĩ fresh hingo ciothe, tondũ no ngĩtinia thaa ici ũtuĩke gaka nĩ ũkũrĩa gacere ũmũthĩ, ona wĩige ũgakurumanirie bakũri ona kiro ndũrĩ na fridge ũkũrĩkora rĩhana ũguo na rĩtiriagwo nĩ kĩgunyũ. Rĩrĩa ndoka ndagũra itunda rĩrĩ tuge rĩtuma rĩru wega tarĩ ũrĩa wanjĩra ũhoro itunda rĩrĩa nĩ ndainũka narĩo harĩa mũciĩ, ngũrĩiga atĩ nĩguo rĩkorwo rĩkĩruha wega? Itunda rĩrĩ rĩtikunindi kũigwo atĩ rĩ handũ rĩrindwo ũrugarĩ-inĩ, ũkũrĩiga oro ũguo, rĩthiaga rĩgĩkũraga rĩhana ta irenge, rĩthiaga rĩgĩkũraga o rĩ wiki, rĩkeruha nginya rĩkarĩkia, rĩgatua ndigi rĩo rĩenyewe citegũtinio nĩ mũndũ. Na itunda rĩrĩ rĩkorwo rĩ rĩega mũno mũndũ akĩrĩria ũguo, kana mũno nĩ juice, kana ũkĩenderia mũndũ ko ũkĩmwĩra arĩ atĩa? Aingĩ mũno mendaga kwamba kũrĩa me hau nĩgetha metĩkie kana nĩ itunda, nĩgetha ndũkamenderie makore nĩ mbũthũ ĩ thĩiniĩ. Koguo nĩ tũtinagĩria mũndũ nĩgetha akona nĩkĩ gĩthĩiniĩ arathi kũrĩa. Aingĩ nĩ mendaga rĩ juice, akaigua arenda gũtukania na indo ingĩ nyingĩ, no nĩ tũbriefaga hanini tũkamera ũngĩhota kũrĩrĩa handũ ha gũtukania mothe hamwe, no kiro nĩ ũgũtukania wambe ũrĩrĩe wone bata warĩo, kana rĩrĩa gũteithia kana nĩ twakũhenia. Njiguaga ningĩ ũrĩa ningĩ rĩrahihinywo mũno noguo rĩthiaga rĩgĩthũkaga nĩma? Rĩngĩhihinywo mũno rĩthi rĩtotetio nĩ rĩkũhũtha na rĩa gĩcama rĩambie gũita juice irio rĩenyewe. Na rĩrĩa ndoka ndarĩgũra nĩkĩ ũngĩni advice itunda rĩrĩ ngorwo ngĩrora mũno kana ndikanagũre itunda rĩhana ona gũka ndore kĩ? Itunda rĩrĩ ũgũka ũrore hwanga ũrĩa ithiĩte. Hwanga nĩcio ici? Hwanga nĩcio ici maciĩtaga makonge. Makonge? Okay. Na itunda rĩrĩ nĩ rĩ benefit ĩngĩ mwĩrĩ tiga no rĩrĩa tu ndĩigua ngĩrũngũrĩrwo noguo ngũka ndĩrĩgũre? To rĩrĩa ũrarũngũrĩrwo, itunda rĩrĩ ona ũngĩkorwo wĩna ũnyihu wa thakame rĩragũteithia
hau muthenya uyu ungi ugithi guthimwo thakame igakorwo thakame yaku ni iganana kuringana na aria twendagiria magoka makaria thina uria ukoragwo itunda-ini riri tu wa kuremwo ni kurigura ni thogora wario tondu ri goro muno nikia gituma mukiendia goro guo itunda riri kuma mugunda guka rigukinyire haria ri ni riraikaikara kogo gitingigithwo ro uguo haraka no muhaka gietererwo nigetha gitwikike ni giakoma Ngwigwita ukiarĩrĩria uhoro wa itunda rĩrĩ ihana no nĩ rĩa yellow ndiĩ kana nĩ rĩ tofauti kana tofauti warĩo no rangi tu rĩu rĩa yellow rĩ cama wĩ gũkĩra rĩrĩ rĩtune kũringana na arĩa makĩrĩa tondũ he mũndũ wendaga kĩndũ nĩ rangi no he ũngĩ wendaga kĩndũ nĩ benefit yake andũ no maige rĩrĩ ti rĩega na nĩ rĩega kũringana na kĩrĩa yake he andũ matendaga kuona kĩndũ kĩhana thakame ũrĩa maregaga kĩndũ gĩtagwo beetroot no rĩrĩ nĩrĩo benefit ya thakame mũno narĩo rĩu rĩngĩ rĩa yellow rĩu rĩ cama mũno andũ arĩa mendete kĩndũ gĩ cama rĩ cama mũno narĩo rĩ goro gũkĩra rĩrĩ rĩtune. Asante sana. Thank you muno. Karibu sana Wagigi Market. Asante sana. Haya, iyo ni ciahia citå Dorcas niguo na niä ndona twathondeka indo njega niguo so nä thengio må no nä å ndå guo rä u ndenda twä te må geni witå niguo oke arore irio citå a taste ti mwana atwä re atä rä rä kanä twarugä ra mwana wega nä sawa niguo karibu sana. Asante. Rä u tå renda å twä re å rä a wä tagwo na kå rä a umä te na å rä a å rakä menyire å horo witå wa irio to gä theri. Njätagwo Sarah Nduta Rimui kuma Rimuru place kunaitwa Kihingo. Show tunaionanga on Sundays hata kama si ni jenzi bado tunafuatilia. Nĩwĩiguaga Gĩkũyũ Sara? Yeah. Rĩu cama irio citũ ũtwĩre ũrĩa twaruga. Okay. Karibu. Asante. Harry out of 10 ri kana uri ungi waigwa irio icio ri ungitwira cihana atia wacigua atia? I'll give it 9.5. 9.5. Yeah. Koguo atutunyoka half too. Sawa sawa, ndithengio muno. Riu Sara ri ndenda gukwe chance urore kamera iria ugeithie mundu umwe matigakiugage makuonire TV nene no haregire kumageithia ndugacoke na ngeithi ciao. Geithania. Tasalimia my dad, mom, sisters and brother and everyone from Thingira. Dorcas, he mundu kuigua tongegeithia? Tũniĩ no ngeithirie mwĩroreri wothe watwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ na tũmũcokerie ngatho mũno nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Ũkũmera atĩ ũhoro wa irio? Ngũmera tũrore ciana citũ wega, ciana citũ nĩcio rũciũ rwitũ na values iria tũramahe thaa ici ona matuĩka andũ agima ona magĩa bamĩrĩ ciao icio nocio megũthiĩ gũtwara. Koguo nĩ ithuĩ kĩonereria gĩa ciana citũ ũrĩa tũgũcirera. Thengiũ mũno Dorcas nĩ ũndũ wa ũguo woka tũthomithia maũndũ maingĩ megiĩ ciana, nĩ twakena mũno. Nawe Sara, thengiũ mũno tondũ kumĩte all the way from Limuru nĩ gũka gũtwĩra irio ici tũrĩa twathondeka wega. Nĩ thengiũ mũno. Mwĩroreri nĩ twakinya mũico wa tabarĩra itũ ya irio to gĩtheri. Tũrehoka nĩ mathoma maingĩ ũndũ wĩgiĩ ciana gũcithondekera kĩrĩa mangĩrĩa kana kĩrĩa mangĩnyua rĩrĩa marathiĩ cukuru kana breakfast. Mũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega o nginya Sunday ũkĩte. Ngai wa muoyo mũrathime. Thank you.